muno wendio wa migunda ni andu matikite guoka ni wira uyu ni marutite wira uyu miaka mingi ni kambuni ya kwihokeka na ni makorwo mena undu wa mwanya. Top Care makwiraga wariha deposit ni megugwitikiria we ugakorwo ugithie na mbere na mwako waku, ukariha mwako ugiakaga ukariha mugunda ugiakaga o kahora kahora, maundu macio meri magatwarana. Giki ni kindu kingi gikorwo kia uteithio kuri mundu ungigikorwo ati arathie kugura mugunda atengeretio ni tumaundu matu. Ni urenderio kia gia 285 na Juja mena cia iria manakwenderia 595 oro makiria na bayo ya thimu ni 0708 0000999 0708 wakiri warugu kwerwa atia ndiri na uru gatonye. Yes. Na njira gitio muno kugeithie geithie my brother ha Coconut na my sister na timarahuka na Kenya haria mari thiini wa bururi wa Jaicigira cia nja wa bururi aikaria kure gwitu Muranga constituency ya Mathioya ward ya Kiruka Macharia na Gitugi na ndia makaribishe hari uthathauri wa muthi na ni thengio muno ni kunjita. Asante tutieregaine wakiri gwiciria maundu makoretwo mari maingi me maingi no ndakiona Ngai ni akumenyereire ona ni ndona ni umenyereirwo ni Ngai view na thengio muno kwanja bururi uyu haria tukinyite andu kuranwo na kuonana ni wega kwira Ngai ni wega tondu maundu makoretwo me maingi muratigana mundu ukaigua maundu kogo Ngai ni turamucokeria ngatho. Haya, karibu sana na no tuikirie kiuria kana kaundu enda kugweta namba-ini ya 20014 dio itukwambia na ndeto iriku no reke twambiririe na ndeto ino ya joint parliamentary meeting gatagatĩ ka UDA ODM significance ya ndeto ino gwikucia before la twambitie ndereti wega tuheane pongezi tu hari timu itu ya mufira Harambee Stars. Yes. Ni mara tumire na ni maroneka manyitithanitie Kenya na gwiciria kole guo thirikari irutaga wira na gwiciria thirikari no igithome kuma gwi timu yo tutingire hihi na maundu maingi mona thirikari kuoneka te irokirirwo tuno ni marerutanirie muno na nginya ukona andu othe kuria mari gutire mundu utari akenu nio ono kono wendete mufira kana ndwendete mufira at least ni maratumire tukene muno ngikira direct ni no mwaka tumenye atiriri twekorire ha thu ati kiama kia UDA na ODM ni maracemania abuke na twekorire haha mwaka wa last year na mwaka ucio wa last year ririria President William Ruto atindikitwo muno ni rika ririretwo ria Gen Z na akoleka ndari la wiki tondu hihi ni maugire finance bill itealirio akimitealiria akiuga cabinet yake funjo akifunja cabinet koguo haria President William Ruto akinyite na ni njiraga andu ko Mheshimiwa Raila Odinga na kiama giake kia ODM gitiokire kumurescue haria twatigarĩtie ko ni kwangire hi na mirurungano igiekirwo te 5 kana ina kana iri no ko hi President William Ruto ni giakinyire handu ahale teherera wathani koguo ndakinyitio handu hega na ndakinyite handu hega haria Kenya wenyewe na muno hari rika riria mutindikari gwitwo ria Gen Z na nikio wonire agithie gwetha mundu gwitwo Mheshimiwa Raila Odinga na akiuga nginya Raila Odinga ni donate expert ake atano gukorwo magikara thiini wa ndundu ya ma minister na fast forward nginya mwaka uyu kwi haru uguo March ndugu ino ya gatagati ka President William Ruto na Raila Odinga on ituikite cemented politically maugire ma cement legally ni atireke tukola document tutaikorwo tutwacemanio uguo niko gwetete hihi ndiria uhiki wekwo na mutumia na muthuri he maundu maria magire turenda tukorwo twina ciana cigana twake kuna tumaundu tatu koguo nao ni mokire na document na document iyo igikorwo ina maundu 10 maria muno hihi marehire ta Kenya mone he kaundu kana he kindu giatuma macemanie in sense gucemanio kwao kwari gucemania gwakira twita kugayana power kana kugeria prevent kindu gitagwo status quo rika riria Gen Z na Kenya ni mambitie guthreaten the status quo ya politician aria mari kuo
koguo gucemanio kwao muno vis-a-vis kugayana ite cia thirikari kwari go preserve the status quo to nioneka self preservation self preservation to nioneka ru haria gwendaga kwirwo ne ta President William Ruto kungekirwo mirurungano eke itatu na Raila akorwo ndokire no korwo hihi ndangiri wathani-ini koguo ru tondu wa maundu macio ri na magikona 10 point agenda ni gukoretwo na maundu maingi muno ati ona kuma Raila Odinga oke thirikari-ini ngumo ya thirikari ndironeka improve na Raila Odinga kuria aumite na supporters ake akoneka ta onake ena mureganiro kana andu kuregana nake kwena uregani tondu agikorwo ni extrajudicial killing kwende cirare iguru muno ungirora maundu ma corruption maria mari thiini wa 10 agenda icio corruption ndirahura ruo nayo ungirora nyamu ireto ya compensation tigaru loro riu president aroke na proclamation ya kuga ni ma compensate andu mari maundu maria mamwe mari thiini wa 10 agenda makoneka matirongoreirio riu gwiciria lekio president Raila Odinga marakiugire moke na technical committee ya gufuatirira implementation ya maundu maya 10 na maundu maya 10 no mwaka ma involve bunge tondu bunge le koragwo na kindu gitagwo policy intervention agiko he mawatho marenda gucenjio mamwe gutuika tightened na mamwe kurehwo meru bunge le gukorwo ri very key hari implementation ya maundu maya 10 no mwaka menya atiriri timu ino ya andu atano vis-a-vis uguo twakimi thathaura ati iroka guteithiria implementation Raila Odinga na mono President William Ruto ni arenda kumithondeka tario his political infrastructure ya kumuhaririria kana kuhariria githurano gia 2027 okay koguo fast forward timu ino yarikia hi kwiro ikio makahota mamisheje ituike ru leo infrastructure ya kumenya uria ODM na UDA hi magioka hamwe through coalition formation hihi no gakikora kirugama giti hari coalition niyo which turona ni president na munini wake lo so vis-a-vis a Kenya guka kwiro hi ni murarehero nyamu iroka kubuteithira implementation ya maundu mari 10 no mwaka a Kenya mamite uria hala ita political infrastructure na ekaenda gukora kindu twita so ino musemani wa PG ino ni a start of yes the same is a start of the same moke ma launchiro andu aria talo mara thurirwo kana maramurirwo kala kwina mundu reto Agnes Zani ali thiini wa election board ya kindu gigwitwa ODM na timu ino vis-a-vis guteithiriria hari implementation ya maundu maya 10 it's also a political infrastructure gukeke advisorga ciama icigire cie thiini wa broad based kwa ta secretariat ya ne hale tario secretariat na no igacoka icenjie ituike campaign machinery kana infrastructure na leo igacoka ru lead na kindu gigwitwa pre election agreement gatagati ka UDA na ODM ya 2027 haya tabotinga ni gucoka onyitirire oro hau ni thaa imwe na ndagika 44 mathaa ukimenyithio ni Onja Majorin. Onja Majorin ni njega muno hindi rorekira toast-ini, pancake o nginyagia keki-ini iri igukaga wega na ni njega muno makiria. Onja Majorin ni njega hindi ya breakfast, lunch bites ona kana riria mwina snacks ya kwirorera movie. Onja Majorin ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima na cio ciana no gucuna iracona thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Majorin. Onja Majorin, it's better than butter. Aya, tugacokereria ino ni mitambo ya Kameme FM na reke gucokerere ndeto ngugwetete rucini rwa tene na ndeto ni ati nduthi ya thitima ungikorwo ni urahuthira we no korwo wina uguni muingi muno vetru wina goro. Imagine ati we wina nduthi ni urakuwa andu ugathie kuria ukwenda ugathie kilomita 150 ugathie kilomita 75 gutire kindu kingi urabatara no gwikira nduthi o mwaki. Imagine na maundu magiko mahuthite ati akugicoka gutuika ati nduthi no mekire mwaki na riua we ni kuga vaida yaku ni 100% warikia kugura nduthi ino uhoro kagira tondu Malindani Motors ona marakwira nduthi ino no makunengererie na bei ya kuriha kahora ni gukombithio na njira nguhi ukoya nduthi ukarihaga pole pole koguo we mutwarithia wa nduthi we urathineka ukona gutire kindu uratigia
tengera kwa Malidadi Motors kana mahorere thimu oe nduthi nä å kå ingä ra sako kwa njangä korwo nä nduthi å renda kå nengererio na mbei ya thirä kana ya kahora kahora oe nduthi nä å rä rä haga Malidadi nä moä we wä kä o no må ndå wagä te wa gå kå nyita guoko na nä kä manda gå kå nyita guoko nä getha woe nduthi å rutage nayo wä ra o kä rä haga no nä kå rä nake investor må ndå wä na tovia må ndå å ngä enda gå ikia ciringi yake handå ä ngä korwo na maciaro må ndå å yå ona ndarutaga wä ra wa nduthi ona ndarä na å taramu wa nduthi we nä investor thiä kå rä a kwa Malidadi o tondå nä ataramu a maå ndå maya ma ngari na mä toka na nduthi wä ra marutä te more than 15 years we å gå re nduthi å matigä re mamä oe mamä nengere må ndå å rä rä haga kahora kahora we tondå wa gå korwo nä wä ikä tie mbia ciaku haha o mweri å rä rä hagwo 9,500 na icio nä guaranteed thutha wa mä aka ä rä tondå mä aka ä rä o mweri 9,500 2 years thutha wa mä aka ä yo ä rä å nengerwo kä manjä ka gä a ciringi 150 maå ndå maku makorwo me sawa imagine å kä rä na nduthi ta ithatå namba ya thimå nä 0709 0709 kä tå cokererie na wakiri na nä waiga gä kä nä kä anjä rä ria kä a maå ndå maingä marä a megå gä korwo magä gatatä ka ODM na UDA no reke njå rie kambe ya Raila Odinga ĩkoretwo ĩkĩruta mixed reports amwe makoiga twĩ haha gũthiĩ na mbere nginyagia 2027 angĩ na mena itĩ kĩama-inĩ gĩkĩ bado makoiga aca niona ingĩkerwo ndigetĩkĩra arĩa ona mathiĩte thirikari-inĩ matithiĩte ta ODM mathiĩte in their capacity nĩ andũ kĩũmbe this report is mixed reke tuge o hĩndĩ o ũguo ndaugĩte nyona cia andũ aya nĩ megũthiĩ hamwe nginyagia 2027 tondũ andũ makoretwo makiuga atĩ Raila nĩ itha ararora nĩgetha agĩcuhũke na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩũria kana nĩ areka double betting na nĩ ũkũririkana ngĩgũtarĩria Raila Odinga wa hĩndĩ ĩno ekorete handũ atarĩ ekora tondũ nĩ mũndũ wĩna dilema mũno ena dilema ora support mũndũ na popularity yake ikoneka ĩrĩ thĩ mũno koguo na wacoka kũrĩ ũguo andũ arĩa magũ support agokoneta kũrĩ ũguo Nyanza ũgakora olawe popularity yaku nĩ ĩrathiĩ thĩ mũno secondly ndakwĩrire Raila Odinga anekora gũka thirikari-inĩ tũkĩambia hĩndĩ ya 98 through corporation tuoka handshake tũke hĩndĩ ya nuthu mũgate thirikari na Raila wa hĩndĩ ĩno ya broad based arokire under very hard circumstances tondũ arokire kwĩrwo oka thirikari akĩhũthĩra thakame ya rika rĩrĩa Gen Z kana ciana cioragirwo koguo ndanekora okĩte thirikari ĩrĩa okaga na ndagakorwo atarĩ na thĩna Raila Odinga nake agekora handũ hangĩ hacekela dilema tondũ ũngĩmũkompia na 2018 hĩndĩ asupportaga President Uhuru wa Kenyatta thĩinĩ wa handshake hĩndĩ ĩyo Raila Odinga nĩ amenyaga president ũyũ ndaracoka koguo nĩ akũmũcagũra na rĩu Raila Odinga arasupport president ũgetha kura 2027 koguo nĩ kũmaanisha ndauga go support chances ciake cia kũrũgama they are very minimal na no mũhaka Raila Odinga akoretwo arĩ Raila Odinga wa thaa ici tondũ wa kũrũgamaga gĩtĩ ona aga kuoya kĩama gĩake gĩgakorwo kĩna relevance tondũ kĩna mbunge kĩama gĩake gĩakorwo mbunge gĩaga qualify kĩndũ gĩtagwo political parties fund mbeca ũiguaga cikĩgeo rĩaheo mirioni ta 200-300 kũringana na wĩingĩ wake wa andũ koguo kĩama kĩa ODM kĩhotete gũsurvive tondũ wa mbunge arĩa menakĩo kũngĩgatuĩka Raila Odinga ndakarũgama 2027 na handũ haceke mũno tondũ angĩ support President William Ruto ndangĩagire gũ support Raila Odinga no mwaka arũgame nĩ kũmaanisha there highly possibility atĩ kĩama kĩa ODM no gĩte relevance ĩrĩa gĩkoragwo nayo kũmenyeka gũkorwo kĩna mbunge tondũ he advantage ĩrĩa yũkaga na kĩama hĩndĩ kĩra front presidential candidate nĩgĩkoragwo na gũthiĩ matũra mũno nĩgĩkoragwo na riwĩyo na kũngĩgatuĩka rĩu Raila Odinga ndakũrũgama kĩama kĩa ODM gĩtigakorwo na hinya kana ambunge aingĩ arĩa gĩkoretwo nao na nĩ risk mũno tondũ nĩ kũmaanisha tohota kuona gĩkuũ gĩa gĩsiasa kĩa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na mũno tohota gũkona ona 2027 yo kĩama kĩu gĩakorwo gĩtirĩ na andũ aingĩ ndakahota gũ qualify political parties fund
na mbeca icio nĩ cithotaga gũteithia kĩama na kũhota gũcertain nginya momentum ya kũrĩha staff kũrĩha okorwo nĩ nyũmba na gũkorwo hihi nginya nĩ kĩreka activity nĩkĩo onaga kĩama kĩa ũndũire gĩkorwo kĩ very active tondũ nĩ kĩheagwo mbeca icio. So thutha wa macio mothe nĩ ũrona magĩthiĩ nginyagia 2027 kana ũreciria still no arĩcuhũka unaona possibility hana ti Raila Odinga kana ko nĩ agĩtarĩirwo tũu twa political parties akerwo rĩu ndakũne ndũkaigue wasiwasi ndakwĩrire thikũ ici tũrathathaũra Raila Odinga maita merĩ. He Raila Odinga ũrĩa warĩ wa tene ũrĩa ũkĩaria ũhoro wa democracy, tukauga he is the bastion of democracy, nĩwe ithe wa devolution. Raila Odinga ũcio nĩ acenjetie agakorwo more of a transactional Raila Odinga ũrĩa ũrarora nĩkĩĩ kĩraigĩrwo metha-inĩ na nĩkĩĩ kĩho. Koguo angĩkorwo mwaka wa 2027 nĩ gũgakorwo gũkĩigĩrĩrwo kĩndũ kĩega, na kĩndũ kĩega ndĩraria in terms of mũhuko. Of course itĩ ici ingĩ nĩ raithi mũno President William Ruto kũmũgaĩra, angĩkorwo thaa ici nĩ amũhete gĩtĩ gĩa finance, no menye President William Ruto thaa ici nĩ arashop thoko-inĩ gwetha mũnini wake ũkĩ wa 2027. Koguo angĩkorwo Raila Odinga nĩ akũhota gwĩtĩkĩra hi in person kana through mũndũ wake gũkaheo gĩtĩ kĩa mũnini wake na acoke kĩbeti gĩake kĩa ndandũrwo, tota kuona Raila Odinga hihi ũkuga a support mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Na angĩkorwo Raila Odinga no arenda gũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ relevant harĩ thĩinĩ wa siasa cia Kenya, na acoke amenya niĩ ndĩna kĩama kĩrĩ ndĩgĩakĩte mĩaka 20, kĩama ona ndahotwo rĩngũka njĩkĩrĩa njĩkaga nakĩo gũka kũnegotiate gĩtĩ na mbia tota kuona Raila Odinga ũcio akĩhota kũrũgama. Haya ole gĩtũgatithia na ndĩtũgũthiĩ na mbere twĩna wakiri wa Rungu Mwangi. Tumeanza siku right na Pepsodent, smile ziko bright, tuko fiti fresh, ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Pepsodent, amka nayo. Confidence, amka nayo. Smile fresh, amka nayo. Amka nayo. Amka nayo. Asubuhi na jioni kubrush ni twice, nafanya you never strong, alafu tena ni white. Let me tell you, kutumia Pepsodent ni wise, breath ni fresh na smile ni nice. Kũringana na watho na gatiba, thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ anyiti itemi na ciama cia mũingĩ na andũ kĩũmbe marehe mawoni mao megiĩ Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ĩno no mĩamũkĩre rũrenda-inĩ rũrũo www.kiambu.go.ke na mawoni maku no ũrehe Red Nova Office Kiambu kana ũtũme na email kũrĩ revenue@kiambu.go.ke. Mĩcemanio ya kũrehe mawoni ĩrĩambagĩrĩria thaa 4 rũcinĩ na ĩtariĩ ta ũũ: kana tarĩki 21 mweri ũyũ, Thika nĩ Thika Municipal Hall, Juja nĩ Juja Sub County Offices, Ruiru nĩ Nairobi Baptist Bible College Ruiru, Kiambu nĩ Community Hall, Gatundu North nĩ PCA Kamwangi Hall, Gatundu South nĩ Gatundu Education Hall na Githurai nĩ Pefa Church Kibo. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Haya, ndĩragũcokera namba ya thimũ ya Top Care Lands na ndakora nĩ mendetie mĩgũnda mĩaka mĩingĩ nĩ akwĩhokeka, nĩ makoragwo na ũndũ wa mwanya tondũ makwĩraga we warĩha deposit mbeca icio ingĩ no ũrĩhe kahora kahora o ũgĩakaga ũgaka ũkarĩha tũbeca tũnini mũgũnda ũguo na mena cia kũndũ gũtiganĩte ta kũrĩ mwena wa Joska mena kĩa marakwenderia 395 na namba yao ya thimũ nĩ 0708000999. Haya, ngwĩciria tũgũcokereria o ndagĩka ta ĩmwe nĩgetha maũndũ maingĩ tũgĩkorwo tũkĩmarĩrĩria thutha wa mohoro ma thaa 2 na kaũndũ kangĩ gabata no ngugĩte ũhoro wa gwĩkinya magego, ũhoro wa gũtigĩrĩra smile wĩna thaka ĩrĩa ĩtũmaga mĩario ĩingĩhe, ĩrĩa ĩtũmaga andũ makũhingũrĩre ngoro, ĩrĩa ĩtũmaga andũ moige wĩ mũndũ mwega, wĩ mũkeni, andũ magagĩkwenda mũno. Smile yaku nĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria andũ o rũcinĩ nĩgetha rĩu smile ĩyo ĩgĩkorwo nĩ ĩragucĩrĩria andũ, ndũngĩgucĩrĩria andũ magego matarĩ mega, ndũngĩgucĩrĩria andũ mĩhũmũ ĩtakĩrĩ mĩega. Ĩni andũ akoma gucĩrĩria actually mĩhũmũ ĩmĩũru nĩ kũmatio kũmatio mekũra kinya magego na Pepsodent Cavity Fighter.
Yes, ĩno nĩ ndawa ĩrĩa ĩratigĩrĩra magego maku nĩ mega, nĩ mena hinya, magego matangĩenyũka ngoro ũguo, magego matheru, mĩhũmũ ĩgakorwo ĩ sawa, ĩrĩa ĩragũhe smile thaka na ĩgakũhe confidence ya gũcemania na andũ ona gũkĩaranĩria nao hapa kwa hapa. O rĩngĩ kinya magego rũcinĩ no kinye magego hwaĩ-inĩ ũrakinya na Pepsodent Cavity Fighter. Na rikana ithuĩ nĩtũraheirwo gatawa gaka ga Pepsodent Cavity Fighter. Gako gakindĩrĩte kĩnie. Ĩni koguo ithuĩ tũrakĩaria twĩna ũmenyo atĩ haha nĩ handũ hega. Good. Wakiri tũgũtithia no tũtanatithia njoke kũrĩ we na maũndũ macio mothe wagweta megiĩ Raila Odinga tũgĩũka nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora ndeto ĩno. Raila Odinga nĩ tuga nĩ megũthiĩ na president nginyagia 2027. Let's assume nĩ megũgĩthiĩ hamwe. Raila Odinga ahetwo kura 6.9 gĩthurano gĩa 2022, atigĩtwo nĩ president na kura 200,000 peke yake. Magĩkorwo me hamwe namba ĩmwe na namba igĩrĩ gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga na Raila Odinga for a long time nĩ akoretwo atĩ ona ahotwo ndakĩhotagwo na kũna ene nĩ ũreciria andũ acio no mahoteke? No mũhaka tũmenye dynamics cia gĩthurano gĩa 2027 cigakorwo ciĩ tofauti mũno. Ririkana tũgĩthathaũra he factor igĩrĩ tũkorwo tũkĩrora harĩ gĩthurano. Iratuĩka predictable factors na unpredictable factors. Predictable factors nĩ atĩ the voting demography ya Kenya ndakurire hĩndĩ ĩngĩ nĩ regions na makabira. Koguo rĩo tũkamba tũige thĩ na tũthathaũre. Tũmenye okorwo nĩ President William Ruto manyitana Raila Odinga magũkorwo makĩdepend na kĩndũ tũreta the Western Alliance. Tũmenyana tũraria ũhoro wa kũrĩa ũguo Western na tũkaria ũhoro wa Nyanza. Tamba ũnyitĩrĩre hau nĩho tũgũka wakiri. Tũkwambĩrĩria hau thutha wa mohoro ma thaa igĩrĩ. Nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra mwena wa Dubai kũndũ kwĩna mĩrutĩre mĩega ya mawĩra na mĩcara mĩega ya kuma 40,000 nginyagia 50,000. Rĩu mweke waku nĩ mũkinyu. Kũrĩ na mawĩra maumĩrĩte ma atwarithia a taxi, nduthi, wĩra wa security, mĩako-inĩ ona mawĩra ma cleaning. Wĩyandĩkithie o rĩu thĩinĩ wa M-Ajira ũnyitithanio na mweke waku. M-Ajira ĩkũnyitithanagia na mawĩra narua na mĩtũkĩ na kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Ndeto yagĩrĩire haha. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca cia thabarĩ nĩ ũkuona mweke wa kũrũgamĩrĩrwo na Youth Fund na Uwezo Fund. Nĩ ũraheo training kamũira wambĩrĩirie wĩra no ũnyitithanagio na andĩkani arĩa matĩkĩte na kwĩhokeka. Ingĩra rũrenda-inĩ rwao www.m-ajira.com o rĩu wĩyandĩkithie wĩgĩre wĩra waku ũmũthĩ. Kidani Mabati nĩ mabati maheaga nyũmba yaku ũthaka wa kwĩrirĩrio, na to ũguo tu nĩ mabati ma gũtũũra. Wagita nyũmba yaku na Kidani Mabati ũkehererwo nĩ thĩna ta wa mabati kũgaca na nyũmba kuraga, nĩ amu maya nĩ mabati ma gũtũũra. Wagũra Kidani Mabati ũheagwo free delivery o nginya mwako-inĩ waku. Gemia mũciĩ waku ũmũthĩ na mabati ma Kidani Mabati. Kuohoro makĩria hũra thimũ ĩno 0709 118 300. Kidani Mabati, boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 58. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ kũrakinyanĩria matanya na iroto cia rũciũ rwaku. Jordan College nĩ yũkĩtio nĩ CBET na nĩ hoketwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical odumu na short courses na maũndũ ma driving. No tũteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tũgateithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa mawĩra. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers, Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Coming
Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mwigi. The arrears ile haijalipo ya capitation itumwe kwa mashule zetu so that they can continue offering quality education to the learners in Kenya. Sasa kurwa twira ne gutuongerera arega gutuongerera nikina ni thuo twa mutwarire ku tari urenge no arenda tumutware ku ne kumire haro ya mutumia na muthuri ndaigua ciana ikirira ikiugaga mbu ukinyite aciari mekoragwo na ciana ciao ri undu ucio ni wakiha muno ithuĩ tũraringia na nĩ ithuĩ tũrĩ thutha mũno ũma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Akenya no marateta nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na rũrĩrĩ rwa Ogiek rũrakinyĩrĩria thirikari rũtambũre nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũrũmbũiya Akenya na njĩra ya gũtirũkia ngarama ya ũtũũro. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ marauga atĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka kumana na thogora wa igũrũ wa indo na maũtungata matiganĩte. Mwandĩki witũ wa mohoro Kevin Kimaro nĩ aturanĩire mĩrũgamo ĩno. Rĩtana nĩ rĩkĩtie kũrĩ thirikari kũgacĩrithia maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gũtura mĩeke ya mawĩra ĩrĩa gũteithĩrĩria gũkũra mbeũ njĩthĩ kuma mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi na kũrĩa iroto cia aingĩ ikirie gũthinĩkana kumana na wagi wa mawĩra. Ngĩra thirikari ya kaunti na ya thirikari nene korwo no mahote gũteithĩrĩria aciari a ciana ici na mbeũ njĩthĩ na mawĩra matũcokerie njuge kazi mtaani kana no ma create ũrĩa mbia cingĩhota gũkinya mashinani getha gukorwo kwina flow ya bia na andu makorwo makiona bia na kuigirira irio metha iguru. Tuhowe president witu akorwo wa kuguthia maguta na indo cia kuri ona mitu na handu ha bei kuongerekaga mweri cikorwo cia guikuruka niguo tuhote nginya gu feed more children around Kenya. Tucokerie ikazi mtaani nigetha at least ciana citu ikahota kuigirira irio metha-ini na makahota gwikuria kimuturire. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩkũrĩkanĩte ta thaka hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrĩanĩra na akũrũ hamwe na ciana iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya bara mwena wa Matacia Gonga Jiado ya rũgongo, makiuga maũndũ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre makĩenda thirikari kũmũrĩka ũndũ ũyũ. Na watu sana wengi sana hawana ya kutosha. So sijui serikali inaweza fanya nini kurekebisha hii hali ya uchumi venye imekuwa ngumu sana kwa watu. Tusaidiane. Tumekuwa tukipea chakula watu wakati huu mgumu. Sasa tumekuwa the number increase. Watu wamekuwa wengi juu watu maisha imekuwa magumu, unapata kuwekelea chakula kwa meza ni ngumu. Mũtũrĩre wa Akenya nĩ mũritũ mũno mahinda maya nĩ tondũ tiaingĩ marahota kuigĩrĩra irio metha-inĩ, no rĩrĩa tweka ũndũ ta ũyũ nĩ twahutia ngoro 2-3 na twamaruta ũnyui-inĩ wa njohi kana ndawa-inĩ twamarehe hakuhĩ na ithuĩ na twamonia wendo. Handũ-inĩ ha kameme kayũka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ rũrĩrĩ rwa Ogiek nĩruo rũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie ona gũtuĩka nĩ matarĩirie ũrĩa manariganĩra na makaga gũturanĩrwo kana gũkũranwo nĩ thirikari harĩ rũrĩrĩ rwĩrũgamĩtie. Mwagũre wa Ngũgĩ nĩwe ũraithĩrania ici. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũrĩrĩ rũrũ Daniel Kopei akĩaria mũthĩ wa gũkũngũĩra ũndũire wa Ogiek, akiuga no gũkorwo na ũgwati kũrĩ rũrĩrĩ rũrĩ ruothe gũteanĩria ũndũire wao. Because the younger generation has lost a lot of cultural issues, traditions, and today we are coming here so that we can tell the world about our culture, how we are preserving our culture through traditions. Without culture, you have no future. Without culture, you have no history. You have no heritage to say who you are. Mwenene wake ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũkinyanĩria wa wabici ya mũtongoria wa bũrũri Linjiro augĩte nĩ harĩ bata harĩ thirikari gũthondeka ministry ĩrĩa ĩrĩrũmbũyagia mabataro na ndeto ciĩgiĩ ndũrĩrĩ nini ta rũrũ rwa Ogiek. Now I would like to ask the government to consider creating a ministry not only of heritage, that is too wide, specifically a ministry of communities, of minorities. Because people like the Ogiek, where they should be represented, there are so many communities which are not known. They should be represented, a whole ministry. Ona gũkĩrĩgwo na Mwezi Zita ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri rũhonge rwa ũthuthuria augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra ũigananu kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe makĩria iria cianatarwo ta ndũrĩrĩ nini
Taruru rwa Ogiek. The administration of President Dr. William Samoei Ruto, inclusivity is one of the main agenda under the bottom-up economic transformation agenda, that we promote equity in terms of resources, fairness in terms of job opportunities for these communities that have been left behind ever since independence. Kameme kau ka muingi kuma kaunti ya Narok, njĩtagwo Mugure wa Ngugi. Atongoria athure kuria Nyandarua nĩ moritio kunyitanĩra na thirikari nene na thirikari cia kaunti mbere ya uteti wa mwaka wa 2027 nĩguo makonie mũingĩ wĩra wao mbere ya kuhoya kura. Jimmy wa Muthoni arĩ na ici. Mũmbunge wa Orojoro Michael Mwangi Muchira augĩte nĩ wĩigĩrĩki wa atongoria arĩa athure kũrutithania wĩra na thirikari ĩrĩa ĩrathana na gũtigĩrĩra matũra marĩa mathurĩtwo nĩ mamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Njororoko ndĩmere sasa tungojeire ingine ndio tutajenga nini? Haya twathura ingĩ 2027 ndĩmere sasa ile ingine ya 2032 ndio tutangojea tungejewe nini? Sio ni conmanship. Hiyo ni conmanship. Todo jaya leo hawezi ngojea kesho. Tunachaguliwa, tunapigana, tukamwera tuetere serikali yake nitugeka atia. Sasa sisi tumeamua because we have two options kama viongozi. Tuthi na mbere na kurira ati twithutha tuoka ha tukamwera one time gitugati mukahora makofi tugacoka tugathi. Kana to make difficult decision tuge tukuruta wira na serikali iria ikuo. Na hivyo ndivyo tumeamua kama viongozi. We can't do that. We have to be responsible leaders. Aritio itũra-inĩ rĩa Gatitũ Kĩnangobu, mũmbunge wa gũkũ Kwenya wa Thuku akĩmenereria ũteti wa ũkabira. Wathiĩ kwandĩkwo wĩra na ũngĩũka ofici yakwa na ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩ advertise wĩra, advert ĩkorwo ĩ hau, kĩũria kĩa mbere uthomete kinyaha nduragio wikabira iriku tondu wi Mũgĩkũyũ njira faida ya Ũgĩkũyũ imwe nigetha gũtuĩke rĩu tũtiwĩka siasa gũtũrehera ũteithio ya gũtũma gwaku kũgĩe thitima ya gũtũma gwaku kũgĩe maĩ. Ĩyo nĩyo faida ya gũkorwo mwana Kenya, sio kuwa Mkikuyu. Nake maitũ wa kaunti ĩno Faith Wairimu Gĩtaũ akĩũria mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua kũrutithania wĩra na gũtĩa atongoria arĩa mathurĩte. Ithuĩ Nyandarua tũtigũka kwĩrwo nĩ mũndũ wa kwene ũrĩa tũgũikara. Ithuĩ twĩna hakiri cia kũmenya ũrĩa tũgũikara gũkũ gwitũ Nyandarua. Mathiĩ maikare kwao na ithuĩ tũikare gwitũ. No matuĩte Nyandarua nĩkĩo kĩharo gĩa kũhũrĩra siasa nĩ twarega. Wahingũrĩra Kameme, ta rĩu Kameme ĩ haha. Nyandarua kũrigia tũtikũrĩga rĩngĩ. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Cihanda thaa 3 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Farmers Choice. Hihi nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ndũkanariganĩrwo nĩ irio njega wanarĩa? Farmers Choice ĩrehaga mĩtheko, wendo na gĩkeno. Farmers Choice ĩgarũranagia maũndũ ĩkarehe gĩkeno. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Kameme arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayo ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Aya, twacokereria ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na thengio mũno nĩ ũndũ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Angĩkorwo nĩ wendiragĩria kũruta wĩra kũrĩa Dubai, rĩu wĩna mweke wa gwĩka ũguo. Kwĩna mawĩra marerwo nĩ moimĩrĩte gũkũ wa gũtwarithia taxi, atwarithia nduthi, wĩra wa security, mawĩra ma mĩako, mawĩra ma cleaning. Na gũkũ nĩ kũndũ kwĩ mĩrutĩre mĩega ya mawĩra. Mĩcara nĩ kuma ciringi 40,000. Mawĩra maya ũratangathĩrwo nĩ Emajira. Emajira nĩ mũtambo ũrakũnyitithania na wĩra na ũkanyitithanio na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire kũringana na CV yaku. Kwĩyandĩkithia ingĩra rũrenda-inĩ rwa www.m-ajira.com. Dash nĩ kanyamũ kabu. Yes, koguo nĩ www.m-ajira.com. Na registration nĩ free na ndeto yagĩrĩire haha atĩ angĩkorwo ũtarĩ na mbeca cia thabarĩ we no ũkorwo ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Youth Fund o ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩa Uwezo Fund. No tũkĩrĩ o hau no tũkwendaga gwĩkwĩra ũrie ciũria iria ciagĩrĩire ũtana
gĩtua itua rĩa gwĩka maũndũ mothe no wega gũkĩũria ciũria iria ciagĩrĩire. Koguo no ũmakinyĩre rũrenda-inĩ rũrũ ndagweta www.m-ajira.com. Haya, wakiri reke tũcokererie na tũgĩtithia ndakorwo ndakũria kĩũria na wacokia o hanini na ngũkoretwo ndoiga Raila Odinga mũndũ tũire namba 2 nĩ manyitana na President William Ruto, ũyũ arĩ na 6.9, ũyũ arĩ na 7.1. nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩũria kana rĩu andũ acio manyitanĩte he ũndũ ũngĩũka gũtuĩke atĩ nĩ makĩhoteka. Warorona atĩa Raila no ũrĩa hinya wake wa 2022 arĩ onaguo? Ngũkoretwo ngĩkwĩra ũhoro wa o gĩthurano gĩkoragwo na dynamics ciake na he kĩndũ tũkwambĩtie gũthathaũra in terms of nĩkĩ tũngĩ expect. Ndakwĩra harĩ gĩthurano hakorwo na factors igĩrĩ hĩrĩa tuga predictable na unpredictable. Na predictable nĩ atĩ voting demography ya Kenya ĩkoragwo ĩ maita merĩ, kĩrĩa tugaga makabira na regions. Koguo kĩrĩa tũngĩgeria thaa ici nĩ kũrora mathabu tũkĩ-expect region fulani na kabira fulani ĩgavoti atĩa. Na ndakwĩra angĩkorwo President William Ruto na Raila Odinga nĩ makanyitanĩra magakorwo maki-expect kura iria nyingĩ kuma harĩ andũ region tureta the Western Alliance. The Western Alliance tũraria ũhoro wa county cia kũrĩa ũguo Nyanza 4 wambĩtie kweheria Gĩthii na Nyamira. Tondũ Gĩthii na Nyamira acio me thutha wa mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i. Koguo kura icio nĩ ciehereire Raila Odinga? Icio nĩ cikwamba kũmweherera. Tũcoke tũthiĩ kũrĩa ũguo Western no makomenya atĩ Western gũkoretwo na mwamko mpya kana gũkĩra kwerũ gwa siasa. Tondũ he mũndũ ũretwo Natembeya na he mũndũ ũretwo Hamisi, Caleb Hamisi na by large ona Sifuna, tondũ Sifuna beside gũkorwo arĩ senator wa gũkũ Nairobi, kũrĩa ũguo Western kana kũrĩa ũguo Baruya nĩ maramũ embrace ũmwe arĩ ũmwe wao. Koguo no ĩka depend to certain degree agakorwo mwena ũrĩkũ. And of course now the Natembeya factor kũrĩa hihi Raila Odinga aroneka ta gũithĩtie mwaki nĩ kũrĩa ũguo coast harĩ andũ arĩa marang'ethanĩra no gũtirĩ kũroneka mũndũ hihi strong mwena ũyũ wa Gachagua kana mwena ũyũ wa Kalonzo. Na no mwake ũmenyo na coast ĩla Raila rĩ he kura iria Raila akoretwo akĩgĩa coast cia mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka. Ikamba rĩrĩa tuga ikamba rĩa bara. Koguo no ikadepend nake Kalonzo Musyoka arĩ ha na agakorwo akĩkonda agakorwo arĩ mwena wa Raila kũrĩa icio citigakorwo ciĩla Raila. Gũkũ Mount Kenya harĩ icio watara 6.9 he iria ciathĩrĩire Raila Odinga through President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo milioni ĩmwe. Koguo no mũka twĩũria atĩrĩrĩ, whereas Raila Odinga nĩ akoragwo na andũ mũsapota kũrĩa ũguo mwena wa kĩrĩma, matikoragwo marĩ aingĩ ta ũrĩa makorirwo hĩndĩ ĩno akorwo agĩsupportwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Koguo no mũka tũkeuria atĩrĩrĩ, nake President Uhuru wa Kenyatta politically agakorwo arĩkũ, na angĩkorwo nĩ agakorwo atarĩ mwena wao rĩ, mwena ũrĩa agakorwo nĩ agakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩa uge wa kura. Koguo factors icio ciothe rĩ nĩcio tũreta predictable factor, nĩ maũndũ marĩa tũngĩigĩrĩra metha-inĩ ũnjũrie registered voter igakũrĩa 22.7 million kuma hau tũgerie gũka na prediction kana kũ hypothesize. Na he factor ĩngĩ tũreta unpredictable factor. Unpredictable factor tũraria ũhoro wa rika rĩa Gen Z. Tũtirĩ la precedence kana history yao gũikia kwao gwa kura, tondũ nĩ hĩndĩ rika rĩu riumĩrĩirie na rĩrika rĩrĩa rĩragwo rĩtiũkaga gũikia kura. Na rika for the last 2 years makoretwo marĩ igũrũ mũno yoka nĩ maũndũ ma governance. Probably matirĩ mara understand politics, tondũ politics no mwaka ũkorwo wĩ strategic, but in terms of the governance mwathanĩre nĩ waigua maũndũ makiuga no kona nĩ mara understand mwathanĩre. Koguo Gen Z aya marĩ unpredictable factor rĩ no mwaka twĩũria magaikia kura kũ. Nĩ magaikĩria, nĩ makoragwo mwena wa mũng'ethanĩro, nĩ makoragwo mwena wa thirikari. Of course no uge matikoragwo mwena wa thirikari. That's why you don't need a rocket scientist gũkwĩra. No mwaka tũcoke twĩũria atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩa 2027 he choices cigakorwo Akenya makĩreherwo ithatũ, tutambĩte gwĩka atĩ individual. Choice ya mbere nĩ andũ metagwo the status quo.
the status quo ni aria mari kuo wa mbere na mbemwe status quo ni President William Ruto tulobwaka adefend gĩtĩ gĩake na hihi angĩkorwo nĩ magakorwo mena Raila aria acio magakorwo me status quo ya kerĩ nĩ andũ arĩa marenda arĩa makakorwo makĩrũgamĩrĩra change ni ta mũndũ ta Maraga, mũndũ ta Okiya Wamtata, na ya gatatũ rĩrĩa tugaga tried and tested ni mũndũ ta Matiang'i anatuĩka CS, mũndũ ta Kalonzo anatuĩka vice president, na mũndũ ta Rigathi mĩaka ĩrĩ na nuthu aratuĩkire deputy president. So choices icio ithatũ no mũka tũũria atĩrĩrĩ, at least for the predictable factor nĩ twagĩkorwo nĩ Gĩkũyũ magakorwo haha harĩ Rigathi, angĩkorwo nĩ Kalenjin magathiĩ na status quo gũcokia wao wathani-inĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩa ũguo Nyanza magathiĩ na Raila Odinga kũrĩa agakorwo either agakorwo mwena wa tried and tested ũyũ wa opposition kana agakorwo mwena wa status quo mena Ruto. Naru aya maretwo the unpredictable factor Gen Z, harĩ choices ici ithatũ tũtiũĩ magakorwo meko. No mauge mathiĩ la tried and tested nĩ kũrĩkana magwetaga Matiang'i anakorwo hau arĩ CS, kana makiuge mathiĩ na the change, either makiuge mathiĩ na Maraga kana mathiĩ na mũndũ ũgwĩtwo ta Okiya Wamtata, tondũ rĩu andũ acio nĩo magwetaga mũno. Koguo all those dynamics na factor nĩ cika determine kana President William Ruto mena Raila Odinga nĩ makona gĩtĩ na ti atĩ direct tondũ uyu ari la 7.1 okay na uyu ari la 6.9 tondũ alo 7.1 he harĩ maũndũ marĩa ndakũgweteire mana aruzĩte narrative ya Hasũla makanithanio kũrikana kwĩ mweri 5 wa gatano 2022 nĩ amereire maũndũ maingĩ mũno magĩcainanĩra MOU atarĩ ahikia. Koguo la thaa ici kanitha matironeka me hamwe, nĩ kũrikana there is a Mount Kenya factor iyo nĩ ya mũboostire mũno. Koguo lokiuga ari la 7.1 vote he iria atete nyingĩ mũno na he iria Raila Odinga agũkorwo onake atete. Okay, Kenya moja uramona ha mũngano ũyũ mwerũ. Mũngano mwerũ nĩ mũngano ũngĩthiĩ halele no mwako menye atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto arĩ ihenya-inĩ kũmagayania. Okay, so their biggest threat ni division kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo kana divide kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Na divide ĩno ĩgũthiĩ torĩa ya 92 yathiĩ na mbere. Nĩ kũrika ngĩkũhega story ka 92 ũrĩa thirikari Matiba agĩcoka yathire print through the government printer ĩndo yarũgamwo nĩ mũndũ wetagwo Muchilwa lakĩrwo ũthiũ post ũthiũ thondeke poster cia Matiba more than 100,000 na akĩrwaga ũguo nĩ tũgũkũraga. Magĩcoka magĩthiĩ magĩetha ngari cia parastato magĩkĩra number plate individual na makĩrĩha nginya andũ mathiĩ mamũkĩre mũndũ ũgwĩkwo Matiba. Iyo yarĩ strategy ya kuonalia Matiba ena support na Matiba ndakerwo kĩndũ nĩ mũndũ ona no arũgamege na before Moi eke ũguo Moi nĩ acarendĩtwo na Moi onaga atagũcoka gĩtĩ-inĩ. Otige hanini tu akĩrinda gĩkemwe. Gitĩra magego maku ona kĩni gĩaku ũkĩhũthĩra Pepsodent. Pepsodent Cavity Fighter igaga magego maku memagitĩra kumana na kubutha, kwenyũkanga na kwenjeka. Wĩhokera Pepsodent Cavity Fighter kũgitĩra smile yaku. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Pepsodent. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra buroti no magetigĩra. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo professional undertaking harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction, nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na Kuoma 2 turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana tuhurire thimo 0708 000 oregi 0708 000. Top Care Lands, your trusted home for investment. Hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru ũka Jordan Driving School
uria wihotaneire guku bururi-ini obundithio utuike ndereva njorua wiyandikithio muthi honge-ini citu Thika Town, Ngoigwa, Keno, witeithie Makongeni, Kiganjo na Kamakis. No turabundithia irathi cia refresh cia utereva na kambiuta na bei bacirire. Tuhurire thimu umuthi 0707 595676 kana tucerere kampasi-ini itu Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Niguo gutuika nguthi wibundithie na njorua. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Aya, twacokereria mativane andu aheagwo waigane thirikari akona esawa muno. Kenya moja tuiga meha wa marora ni meciria ne through that force kana project. Kenya moja maroneka merehete ta third force la gwiciria hihi strategy iria marakiambirie nayo maroneka ta marahuthira strategy ya gukobia uria thirikari ireka. Okay. Na kole ni ndira maheaga mataro kana twino ikimera magirie gu etha strategy iki tofauti. Tulirolire mucemanio wa mbere mekire kindu gigwitwo economic empowerment. Noguo kuri ugu wa thirikari matongoretio ni Kindiki na muteithiriria wa president witwo Faruk Kibet mareka. Koguo they need to come up with another innovative strategy. No mwaka macoke mamenye maroka go target agikorwo maroka go target Gen Z no muhaka marie mwario umwe na uria Gen Z mararia. Ateti ingĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ mĩcemanio ya ũteti na makagweta Gen Z na amwe nginya makauga makoria mekuo na moke mageithanie. Na ateti ingĩ matirĩ marahota gũkala strategy ya include Gen Z harĩ thĩinĩ wa activity ciao na thĩinĩ wa siasa ciao. Koguo gĩkwa maroka gũ target Gen Z no mwaka meba. Wakĩrĩ no mwaka mamenye nĩ constituency ĩrĩkũ maroka gũ target. Ĩratongorio mũno nĩ Sifuna, Caleb Hamisi na Ababu Oino. Koguo no moke mamenye atĩrĩ ithuĩ tũroka gũ target kĩ. Aingĩ hau nĩ abuke arĩa a mbeũ njĩthĩ. Koguo maũndũ macio nĩmo makũrongoreria whether they are a project ikikemenya hii nĩ project yao na ya bata mũno nĩ atĩ angĩkorwo nĩ makenda mahote gũkoya gĩtĩ kĩu ona marĩ third force no mwaka mamenye kana hii nĩ magoka mwena wa thirikari kana nĩ makahota kunyita na opposition la kuga o enyewe merũgamie na marũgamie mũndũ gatagatĩ kao yahota hihi kumakora hihi me handũ haceke. Okay. Reke tukinyie ndeto hau nĩ ngũka ndeto ĩyo baadaye no Kenya moja ndeto gwĩka tũgĩcũthagĩria nĩgetha tũmenye nĩ project yao tondũ nĩ hana ta project. Reke tũke ndeto ĩno ya Gachagua. Ndĩraiguire nĩ Thursday no aroka ararĩ kũrĩa Amerika anga nĩ ikara mweri we. Anga mũbango warĩ ikare mĩeri ĩrĩ no arona gĩthurano gĩkĩ ithurano ici nini nĩ ciagĩtangathwo ngwĩciria aragĩciria nĩ wega acoke na gũkũ. Ũngiuga atĩa ũngĩ-summarize atĩa thabarĩ ĩyo yake ya America, impactful kana showbiz? Thabarĩ ĩyo ĩrarĩ ya bata mũno tondũ tugaga siasa nĩ maũndũ matatũ ma bata: strategy, numbers na resources. Na rĩu tũkwarĩrĩria resources tondũ thengia ya Gachagua gũthiĩ kũrĩa ũguo wa America na gũkĩaria maũndũ maingĩ mũno against President William Ruto na hii thirikari ya Kenya. Kũrĩa ũguo tondũ no aragĩka resource mobilization, hii nĩ mũndũ ũgũhota gũcoka kĩbeti kĩandandũkĩte koguo no ahote gwĩka activities ciake. Wa kerĩ ararĩ na achievement tondũ nĩ ũrakĩonire kinya nĩ arakĩhingũrire kĩama gĩake kĩrĩa twĩtaga chapters harĩ state cigarona kũrĩa ũguo bũrũri-inĩ wa America. Na wa gatatũ nĩ ũronire nĩ arakĩhotire kuonania strength yake even locally ole kũrĩa ũguo America tondũ kuma Gachagua athiĩ rĩu ngathĩti mũno cironanagia thirikari na Harambee Stars. Na hĩndĩ ĩrĩa akoretwo arĩ kuona nĩ ũthathaũraga magathĩti wega mũno nĩ ona nĩ ahotaga kuoya headline.
koguo hari aya a mũng'ethanĩro ona arĩa Amerika nĩ aronekire ta approve point atĩ nĩwe mwene mũng'ethanĩro ona kuma athiĩ activity cia mũng'ethanĩro cikoretwo ciĩ thĩ mũno matihotete gwĩka any major rallies tarĩu Raila ũkĩũria kũrĩa mararĩ ona ndũngĩmenya kũrĩa mararĩ koguo even in his absentia nĩonania nĩkĩ nĩ mũndũ important mũno harĩ mũng'ethanĩro no makomenya atĩ o tũkiugaga nĩ ararĩ na achievement ararĩ na ciorĩ hehi mahĩtia marĩa arolekire agĩka na ihĩtia rĩnene nĩ atĩ hĩndĩ yothe wathita bũrũri-inĩ ũrĩa ũguo wa Amerika nĩ mahihi arakĩena opportunity njega mũno ya gũkĩarĩria Gĩkũyũ na nĩ angĩrageririe o agĩthia kũrĩa maũndũ ma mlima na kwarĩria Gĩkũyũ ahane tathiĩ gũcerera a Kenya arĩa maikaraga kũrĩa ũguo bũrũri-inĩ wa Amerika marĩ othe na nĩkĩo rola thabarĩ ĩyo yake kwĩ hĩndĩ yakinyire onake akĩona hihi gacĩra kau athiĩte gatiarĩ gacĩra kĩega where it's good gũthiĩ gwĩkwo ngemi kũu no wĩke ngemi ĩmwe na andũ makũngũĩre nayo kana mĩcemanio serious hĩndĩ ĩrĩa mũjaruo kana hihi athiĩte ta kũrĩa ũguo nĩ Minnesota kũrĩa ũguo nĩ kũrĩ gĩthii kĩingĩ no mende gũka gũgũthikĩrĩria na ingĩ kũrĩa ũguo hiyo na matirenda thirikari koguo nĩ marenda the alternative la hĩndĩ hihi wakinya wathiĩ mũcemanio ũcio na America nĩ bũrũri serious wakora nĩ Gĩkũyũ kĩrario wahota gũkorwo hiyo nawe ũkũigwe ũtarĩ uncomfortable na ona ũkĩmenaga thirikari na one ũtangĩkorwo arĩ alternative we ona ũkore ona ndũiganĩire kũu koguo ararĩ na successes na hakĩrĩ na ihĩtia rĩu arekire kũratuĩka akinya abatiĩ gũkorwo akĩnyitwo nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa angĩrĩka kwaria maũndũ megiĩ ngwatanĩro cia Kenya na ikundi fulani nĩ ũreciria nĩ kũnyitwo gĩa VOA kana no kĩũndũ tu gĩa kũigwo wĩna wasiwasi na angĩnyitwo effect ĩngĩkorwo ĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũtego araigĩra thirikari-inĩ tondũ nĩ aramerĩte nginya nĩ akumera registration number ya ndege ĩrĩa agoka nayo na nĩ ũkũririkana agakinya Thursday thaa thita koguo nginya na mathaa marĩa agakinya nĩ augĩte na thirikari no mwaka ĩkorwo ĩrĩ very cautious kũingĩra mũtego-inĩ ũcio tondũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kolo orio na nĩguo Raila atwĩre augaga no ende anyitwo tondũ kũnyitwo nĩ kuongerera ngumo yake na kũnyitwo ĩkũmũtũma akorwo arĩ very stronger than he is Rigathĩ wa Gachagua akinyĩte hau nĩ tondũ thirikari nĩyo ĩmwakĩte na ĩmwakĩte hĩndĩ yathiĩ mũcemanio makamũhũra kana mageka maũndũ macio mothe agacoka nake rĩu agoka akahũthĩra kĩũndũ kĩu gĩgwĩtwo sympathy kũjaribu consolidate base yake o ũrĩa William Ruto ekire koguo no mũhaka thirikari makĩhũthĩra NIS na ataranio mamenye matikaingĩre thĩinĩ wa kamũtego kau na mauga maingĩre mũtego-inĩ ũcio magũcoka mekore me handũ haceke mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akinyĩte harĩa Raila Odinga akoretwo arĩ atĩ kũmũnyita hehi kũrĩa tũngĩona hihi gũkiumĩra ngũĩ kana andũ supporters ake gũkĩyumĩria na kuonania matiganĩire na he kĩndũ kĩmwe hihi thirikari ĩngĩenda gũtest lake thirikari hihi kĩecirĩria angĩkorwo nĩ marenda kũmũnyita no mende kũmenya strong atĩa dipstick gũikia tuge tũngĩmũnyita rĩ nĩkũ kũngĩkorwo kwĩna ngũĩ supporters ake nĩ strong tarĩu thirikari ya Uhuru nĩ amenyaga Raila nĩ strong mũno mangĩmũnyita Gĩthumo na kũrĩa ũguo Nyanza gũtingĩikarĩka na nĩ ũkĩo kwĩ baraci thiaga kũu nginya cigathiĩ na kũu Uganda koguo my thinking nĩ atĩ thirikari no mende kũmũnyita mamenye hinya wake ũkinyĩte mamũthukie nĩguo mamenye atĩrĩrĩ ona tũngĩkauga tũgwĩkire kĩndũ gĩothe twenda gũgwĩkĩra 2027 rĩ tũgakorwo tũmenyete hinya wa na angĩkorwo nĩ tũgũkũnyita na bũrũri ũthiũ na mbere kamũtego gaka Rigathĩ arageria kũmaigĩra na ko gagakorwo kamũgarũrũkĩte na gatikaruta backfire tondũ angĩkorwo hi arenda anyitwo ũngĩaugire atĩ anyitwo na akĩmera nginya thaa iria aroka oke anyitwo gũcoke gũkirwo
nĩ kũmanisha ona ni amonia other than kwaria waragia ndũrĩ strong kana gũtirĩ mahinya wĩnamo. Ũngĩmenyeka no kwaria ndũrĩ mũndũ ona ũngĩnyitwo andũ megũthiĩ na mbere na kũruta mawĩra rĩ. Rĩu hau nĩkarehe thĩna bora 2027 makauga ona 2027 ona tũgua tũkũnyite before gĩthurano. Gĩthurano no gĩkwo no gĩthondekwo ũrĩa gĩgathondekwo na ndũgakorwo na hinya tũrĩa Raila Odinga akoragwo naguo. We experiment imwe nĩ gĩkagwo AOD. Aya reke tũthithie nĩ tũgũcokereria o thutha wa ndagĩka ĩmwe na ndĩrenda gũcokerera ndeto no ndakũhe atĩ we wĩriragĩria mawĩra nja wa bũrũri wa Kenya, especially kũrĩa Dubai, mawĩra ma gũtwarithia taxi, gũtwarithia nduthi, wĩra wa security wa mĩako na mawĩra wa gũthambia, mawĩra ma cleaning. Mawĩra maya nĩ moneku na gũkũ nĩ kũndũ ũngĩkorwo ũkĩrĩhwo ciringi kuma 40,000. Mawĩra maya ũraringithanio namo nĩ M-Ajira, mũtambo ũrakũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire kũringana na CV yaku na kwĩyandĩkithia. Ũraingĩra rũrenda-inĩ rwa www.m-ajira.com na registration nĩ free. Ndeto njega nĩ atĩ angĩkorwo hihi wĩna gathĩna ka mbeca no wĩkore ũkĩnyitĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa Youth Fund na Uwezo Fund. Nĩ ũraheo training ya wĩra ũrĩa ũngĩtĩrwo na ũgacoka ũkanyitithanio na andĩkani mangĩhokeka. Wĩyandĩkithie rita rĩmwe na wĩyandĩkithie rita rĩmwe andĩkani marĩikaraga makĩonaga CV yaku, koguo mĩeke yaumĩra ũgakorwo nĩ ũretirwo wĩra. No ririkane o ũrĩa tũrakwĩra nĩ wega kũũria ciũria iria ciagĩrĩire, nĩ wega kũrũmĩrĩra ndeto ĩno ũtanoka gũtuĩka atĩ nĩ wagĩthiĩ na nja nigetha twĩtheme maũndũ marĩa twanakĩigua maingĩ. Rũrenda rũretwo www.m-ajira.com. Karibu bro. Yo, Buda, kwani huni TV ama tuko cinema? Ni 75 inch tu safi. Bro, si unichanue vile umemoka. Funua Viva pata mita. Shika 300ml Fanta, Coke, Sprite, Crest, Tony au Novida upate chance ya kushinda mili. Form ni kucheki pekele, utume code kwa 40111 na unaweza shinda. Isitoshe, kuna pesa na bundles za kushinda daily. Wazi kwa watu walio na umri wa miaka 18 na zaidi. Promosheni hii ni mchezo wa bahati. Masharti na vigezo vinazingatiwa. Tafadhali cheza kwa uwajibikaji. Thengio nĩ kũhũrĩra, reke ngũmĩrĩrie. Rĩrĩa Ngai e hakuhĩ gũkwambatĩria revu ĩngĩ, maũndũ mahanaga ta maharagana. Arata magagũtiganĩria, andũ magagũcambia, ũgatigwo o ũguo wĩ wika. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara revu ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial *860*388#. Stacy kimaneheire niko hera yanko aganire gokinya marakinya tara kenyone o ne muture kwaruga naguo mutuo tukioga haha wa masi o ne mutu enderio weka ne brain ya ng'ombe ino atakire ngimeno nyamu njongi o niki ngima yakwa eka Stacy ugitengerire nduka wetie mutu wa Spencer naguo ni uriku Spencer ni mutu very premium uraruta ngima very sweet na ngima thaka tamakani uhitagia Stacy rukurie ri ngimeno bebitino ari madagiria Bishop JJ no ari dagiria tone gukore marenda guka guku ri ino tugutwara ku tuguthukire Spencer oya ng'ombe no utorere ngimega kamwo arabu ucoke ugire mutu wa Spencer atike auga atia we atangerera mutu wa ngima wa Spencer sawa ni undu wohoro makiria cemania na Baby Tops muthoni wa Kiruba o muthenya tugicanjamuka tukumanyithia maingi megie Spencer. Vatican Homes ni maragwetira project ya Prime Core mwena wa Nakuru ni project rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, nĩ mũgũnda wĩ handũ hetagwo Barũkũ barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi ũthiĩte Nakuru, ndũgũthiĩ mũno kuma barabara-inĩ ĩyo, na ningĩ nĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, nĩ hakuhĩ na Kingdom City ĩrĩa ĩrakwo. Project ĩyo nĩndoiga ĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, no ti project ya atĩ andũ arĩa makĩrĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Catholic, nĩ project ya andũ othe, ya mũndũ wothe. Kanitha wa Catholic nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũyũ wa Nakuru, ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũyũ makĩria ma mĩaka 30 mambĩrĩria 1992 hĩndĩ ya kwarĩ na ngahĩha cia hĩndĩ ya gĩthurano. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩguo maingatirwo, kanitha ũkĩoya mũgũnda ũgĩtwara andũ, ũgĩcoka ũkĩona kaũndũ gaka nĩ kega tondũ kũrĩa andũ matwarirwo mathire magĩaka kanitha, magĩaka thukuru, magĩtuĩka community, magĩthondeka community. Rĩu kanitha no theremire na gwĩka ũguo, ĩkwandandũka tondũ andũ hĩndĩ ĩrĩa moima haha mathiĩ harĩa, na acio moima hau mathiĩ haha nĩguo ona huduma.
kanitha niguo kuraga no mugitore nyothe Githurai-ini kuga muguturana kanitha ucio umwe wa Githurai koguo giki nikio kiria gitumaga kanitha uyu wa Katholiki ukorwo wina mubango uyu muno tutingiuga ni maundu megi vaida. Project ino ya Vatican Homes ni gated community control development na marenda gukorwo kwina kirathi kia mwanya nikio gutire kia kinyihiire quota marendia kia kiria kirini view marendia ni gia quota urenderio 1.7 million nuthu eka ukenderio 3.4 million na ni marendia eka ngima ĩrĩa ũrenderio ciringi mirioni 6.5 na mbeca icio no kerwo no ũrĩhe polepole nĩ ũraheo ihinda nginyagia rĩa mĩeri 5. ĩno namba yao ya thimũ 0707156813 0707156813. nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 35 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majorin. Onja Majorin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ ĩrĩa igũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Majorin nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majorin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majorin. Onja Majorin, it's better than butter. Aya, ketũthiĩ na mbere. Koguo wakiri ũroiga mĩario ĩno ya Gachagua atĩ no anyitwo ti empty talk, no ĩkorwo ina substance, no ĩkorwo ina to mũkana ũguo nĩ kaũndũ kangĩkĩka easily. Ngũkwĩra thirikari no ende gũtest hinya wake mone kono wanyitwo kũngĩthiĩ atĩa na hau nĩho igua ĩmwe nĩ wĩkĩragĩra strategy ĩgacoka ĩgathiĩ ka backfire. Koguo we no ende anyitwo, it's a very bad experiment. Na angĩnyitwo akorwo hihi bũrũri nĩ ũgũkira akorwo hihi no andũ 100 kana 200 na thigwe nginya nĩ ahingĩrwo thikũ 3 nĩ kũmaanisha rĩu thirikari nĩ kũmenya ndarĩ na hinya no oke gũkũ nja again sympathy no magatũmenyia atĩrĩrĩ thaa ici ngũkwĩrĩte thirikari kahenya-inĩ ga kũgeria kũgayania mũng'ethanĩro. Koguo ona yo thirikari no ĩkorwo hihi he mũtego ũrĩa ĩigire mũndũ ũgwĩtwo Gachagua a trap na trap ĩyo korwo atĩ nĩ tũrakwĩrĩte no tũkũnyite na oka akore ona ndananyitwo atinda na mũthenya mwega nĩ amũkĩrwo rĩetĩkĩrio arie na mũico rĩu kĩrĩa Gachagua akuona nĩ akuona atĩ nĩ iganĩte kũrũgama gĩtĩ gĩa president. Amũhake toguo ũrĩa thirikari ya Moi yekire, tondũ thirikari ya Moi yarehire nginya Kalenjin maume kũrĩa ũguo Rift Valley na hĩndĩ ya Matiba onire andũ aya rĩrĩa Moi rũrĩrĩ rwake na mani support gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩahotire kwĩrwo. The next day lo kuga augire ũrĩa akũrũgama gĩtĩ gĩa president. Koguo no mamũhake baguta akorwo ndakũrĩ, tondũ ũngĩrikana oro rĩu Mũrkomen aroragio wabici wake araugire atĩ Gachagua agĩrĩirwo gũkorwo arĩ patriotic enough gũka erutĩre andĩke statement. Koguo no moka hihi mone hihi anakorwo hihi ũndũ maraugire hihi marona yahota kũ backfire mamũnyita kuma mwena wao no mende mũno kũmũ encourage na kũmũtũgĩria na akorwo na mũthenya mwega thaa 5 gũgĩtuka akorwo na mũthenya ũngĩ headline cirauga ũrĩa nĩwe mwene mũng'ethanĩro na no arũgame gĩtĩ gĩa president no nĩ aiganĩte na ha ikorwo hihi nĩyo mwambio wa kũgayanio kwa opposition. Koguo no mwako nake Gachagua na atarani yake makorwo me very cautious na ũrĩa thirikari ona ĩrabanga. So kaũndũ gake gakũrũgama kahota gũtuĩka agenda ya thirikari ĩmũtũgĩrie na ĩmũtindĩkĩrĩrie ũndũ akwenda arũgame. Nĩ ũreciria Gachagua kũrũgama ĩngĩkorwo a bad idea? Well, it's not a bad idea. No makatũmenye atĩrĩrĩ, is it a viable idea? Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru gatonyo na ũkĩenda gũthiĩ gwetha gĩtĩ kĩa mbunge tondũ kĩwatho rĩũkinyĩtie mĩaka no strategically nĩ gũndĩroria strategically no ĩkorwo ĩrĩ a bad strategy tondũ nĩ Gachagua nĩ araiguĩka akĩendwo nĩ andũ kũrĩ ũguo kĩrĩma no makatũmenye twarie ma Gachagua hi aga gũkorwo ndarendwo nĩ tondũ wa we ta Gachagua hanini tu akirire tugire smile thaka
nä tå maga mä ario ingä smile thaka nä tå maga ngoro ihingå ke andå makwende andå makoiyå kie andå kaigua makiuga må ndå å cio niä ndiå nä kä no må ndå å cio ena kaå ndå gake ka mwanya nä gå smaira cimairaga tu na smaira yake gaikorwo nä thaka kaigua andå makiuga må ndå å cio nä må keni må no ngoro njega he må irä tu njå wagä ire ngumo må no bå rå ri-inä wa Kenya nä kå ina ndacina acimairä te okaga kenyogoda no rä smairo agakorwo nä arasmairo wega må no akä gä a ngumo må no o guo tu nake agaikorwo ena smairo thaka na smairo thaka nayo nä gå tugwo tugagwo nä kwenjerwo nä kaå ndå må ndå agä koragwo akä menyereire ti kaå ndå gwakaga oro guo yes na smile gutigirira ati ni agira no aguciriria andu magego maku ni mathaka mena hinya ni makengu ni matheru mihomo yaku i sawa ona we wita mundu ni getha ukigie na magego mega maria meguguteithiriria maundu-ini maku maingi huthira Pepsodent Cavity Fighter mihomo yaku igakorwo i sawa muthenya waku ugakorwo wi mwega ukahota gukorwo wi na ucamba wa gucemania na andu na kwaraniria nao andu aria makorwo no camba na magaikorwo me na uhoti wa kwaraniria na andu acio ni magacagira biacara no ona maundu macio mothe maugaciru maimo haria Smile wina njuru ni uthiaga kwira mundu mucamania wa kwira no twarie rucio gatonya uguo mundu akamenya kana ukona mundu uria no andeithie no mawecirie uri uguthi kumwariria ukaigua aca itondu nawe no amenya maundu matikaire wega koguo huthira Pepsodent Cavity Fighter na ataramu maroiga ugakinya magego at least maita meri hwaini ugikoma na rucini wokira ungikihota thaa 7 ni sawa no gukireme tondu no ko wi wira no ataramu maroiga at least maita meri hwaini na rucini yes aya tugucoka hari wakiri na ndakorwo kuria kiuria kiriko ngoritie horo wa Gachagua korogama president yes ngokukwiraga ati lo njuge hi maundu na I hope mugikuo ni understand hari ari ati Gachagua kwendeka gwake ndarendeka tondu wa uria ta Gachagua uria hana kwendeka no ni muingi kana ati muingi kinya gikuyu arendeka tondu wa maundu maria araria he's not been loved because of who he is ni maundu maria araria magakorwo maundu macio nimo muingi urenda kuigua na maundu macio nimo arahurana na thirikari iria ironeka ikariire muingi roigwa mohoro-ini andu akiuga uria muturire uthiete iguru koguo no mwaka tuyurie atiriri ona twigikuyu ri no ikorwo iri viable candidate kumutwara arugame kana lotuke la candidate igikorwo iri strong kuhota mundu gwitwo President William Ruto to lo mwaka gwire lega gwire kaundu kamwe hari history ya kuhota presidents kuma iria twa giire wiyathi President William Ruto niwe president uria raithi muno kuhota but it's not be a walk in the park kaundu kahuthu kaundu karaithi tondu liokuririkana uyu ni mundu wahotire a combined force ya President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga koguo oria Charles George weraga andu power ihanaga uria ungilengera Kanyau nyama ukithie fridge utinie nyama uikirie Kanyau ndugecirie gutunya Kanyau kau nyama ni raithi but it's possible koguo lo mwaka ta Kenya gikontrenda kuhota thirikari no tukela a viable and acceptable candidate across the board taru rikuite andu makiaria uhoro wa Matiang'i people's conscience kala andu aingi kinya kuri uguo Mount Kenya ni marona hiyo niwe gikorwo iri viable candidate icoke riu iheo le backing mundu tarigathi akoroteria tuga kingmaker latha ici kuga ati niwe tugathie nake 2027 ari king witu toyota ugakorwo President William Ruto agicoka kana akihota giti tareke jurie agikuyu maramwenda ni kuhurana na thirikari kwaria maundu maria maramahinyiriria ndukuona marake muhuthira uria andu makoretwo makihuthira Raila Odinga endagwo ni nginya andu agicigo kia Mount Kenya ati Raila oka warie maundu maya maratuhinyiriria Raila oka uturirie maya Raila oka we niwe wina mugambo no gwakinya ningi o Raila ucio marenda amariririe mati makona ti muiganu wa kuhekura no wanda Raila arakinyire handu
arakiuga andå aya no kå ni chocha mani chochaga makoiga ndämorä hä ciothe marenda niä ngorwo ngä nyua tia ngasi ngä ikagio thä iniä no wakinya gä tä matirahe anakonona kabange gä thi gwä thirikari ndå kåna rä u nake ona gacegwo tå ngä gagä ka kuga atä you only good å rä o mwega tu å kä aria maå ru ma thirikari no gwakinya nä gä tä ndå ngä korwo wä mwage ndå kuona onake tohota gå kana må kinyia harä a irakinyire lo turemwo kumukinyia hau la gwiciria ciugo icio ndagweta niguo ciugo cia kiria kindu gwigwitwo reality ati rimwe muteti ni wendekanaga ntundu wa maundu maria uraria na no mwaka tumenye ngurania maundu meri haha gatonye. There is a difference between popularity and electability. Okay. Agikorwo mung'ethaniro uguo mareta the united opposition the Royal United Opposition na Kenya wagweta Kenya moja ni magoka hamwe kugigoka ni negotiation purely on gutigalira no mwaka agikorwo ni makenda hota thirikari ilo moke na mundu uria ungihota gwitikirika across the board. 2002 Likuririkana irakiuga Kibaki tosha Kibaki lia hotire gwitikirika na touga o mundu a keep community regional tribal interest metha igili tota ugekora President William Ruto ko robaga tumenye o githurano ligituheaga andu eri he ore wa gutwika king ni he ore wa gutwika kingmaker no gutwike kingmaker in fact mundu tarigathe wa Gachagua kona uge etikire atwike kingmaker na aheo opportunity kiama giake gikarugamia andu agakorwo handu hega muno kuri ona mundu uria mangikora lake ahote tondu thirikari ni akaheo onoko ni nuthu abungere agakorwo enao ko gutire mundu kamuigino koguo tobo haka tukorwo hihi mundu ari thiini wa irebe you can play a bigger role lo twike taraira 22 atugagirio nginya kuri Kibaki tondu wa tosha NADCO report reke toke hau na uri ngegulirikania Vatican Homes mena project maragwitira kuria mwana wa Nakuru project ino rugamirirwo ni Catholic Diocese of Nakuru na ndako datariria maundu maya ni mugunda wi kuria Baruku barabara-inĩ ĩno ya Nakuru yũkĩte nginya Nyairobi hakuhĩ mũno na barabara ĩyo ndũgũthiĩ haraya nĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD hakuhĩ na Kingdom City nĩ harĩa hetagwo Baruku hau nĩho mena mũgũnda gated community control development kwĩna ũgitĩri mwega maĩ mega matheru ma kũnyua no ikwanerwo atĩ anga maĩ icigo imwe cia Nakuru matiagaga mationekaga kana gacumbi ũkerwo atĩ anga nĩ marĩ fluorine ni fluorine kana fluoride whatever ati gatuma magego magace wanaigua kautaka riu maya ni mai matahano guo maya turario rwamo wanaigua guo ati anga kana chocolate ni kauruka mai riu mai maya me mugunda uyu ti mai ta macio maya ni mai mega matheru na ni undu wa kirathi kiria marenda kuiga guku kia kiria kinini fiu ungigura ni quarter acre edorede 1.7 matire na toithi ni imagine ka kiria 6.5 yes na nina Nakuru yes 6.5 ni eka ngima nuthu 3.4 ndo mahena beno ya thibo coconut ha 0707 156 Jokre 0707 156 Legends But ushindi guys legends kama huyu legend wa nyumba huyu mtoto anatumwa mara amesahau nini ametumwa juu amepatana na agao wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya anarudi akiwa na njaa amechafuka kupindukia ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope lakini mimi napenda hivyo ushindi cleans even the dirtiest of legends kweli ushindi haijawahi chekesha uchafu now with enzyme technology for cleaner clean ushindi proud to journey with legends
Joma Supermarket nĩ supermarket ĩhotanĩire na ĩrĩa ĩrakũrehera indo itiganĩte kuma electronics, nguo, maĩ, maguta ma kũruga ma ATM, bakery, indo cia kũhũthĩka nyũmba na indo ingĩ nyingĩ. Joma Supermarket gũkũ nokuo ũgũraga indo na mũbango wa kũrĩha kahora kahora na warĩkia ũkaheo free delivery. Marĩ na parking nene na ngitĩre o wega na ningĩ nĩ marĩ na facilities cia gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mawathe. Cera branch-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ, All Kalau tũrĩ Jama Building Market Street, Naivasha tũrĩ Chotara Road, Nyahururu nakuo tũrĩ barabara-inĩ ya Gilgil kũng'ethanĩra na Main Stage, Naikuru tũrĩ barabara-inĩ ya Oginga Odinga Road. Kuohoro makĩria ũtũhũrĩre thimũ namba 0723-560-311. Jama Supermarket, duka letu. Karibuni sana. Asante sana. Kainginya nko agoko. Iyo na ndaiga ndigũtigwo na thutha. Igira yo na nĩ ndugĩte. Thengio. Ha hena tũcabaci, ha hena tũnyama, hena tũcabbage hau ũguo. I feel at home. Thank you muno. Nini ndiuma handũ hega. Ni cabaci mũrĩo. Ici nĩ cia thakara mũno we. Ati mũrauga atĩa? Hii cabaci ikĩrĩ njega, no njĩra ya gũthiĩ kwa aunti ũyũ akĩndugira cabaci hana ngũ. Anko ndũgakĩnjambia no atĩrĩrĩ wa ngari. Thiri nĩ ĩrĩkũ? Ici ciakwa ndĩcirugĩte na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Lea? Eni, Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu mwega, mũtu ũrugaga cabaci keyũnũra, nĩ ũrugaga thambutha, na to mũtu wa cabaci tu, mena nginya mũtu wa ngima. Tũngĩwona kũ? No ũgũre nduka-inĩ hakuhĩ nawe, na ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kayũ ka Mũingĩ, Kayũ ka Mũingĩ, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Ceceni itũ noko gatigagia igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Aya, ore ngĩrĩ tuĩka kũrĩkĩrĩria ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na wakiri twakorwo tworia riboti ya Nandĩko rĩ tondũ ndaigua nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩarĩrĩrio thĩinĩ wa PG ĩno ya ODM UDA. Wĩkĩrĩri wayo nĩ ũreciria nĩ ũgũkinyanĩra na no ũteithie mũng'ethanĩro o ta ũrĩa ũngĩteithia mwena wa gĩthirikari hihi? Well, ndalauga haha na nĩwega gũcokera atĩ it's very unfortunate bũrũri wa Kenya gĩtaro kĩa East Africa la Africa tũcenjagia gatiba tondũ Nandĩko nĩokire kũgweta ũhoro wa ũcenjia wa gatiba. Nandĩko yarĩ na intervention policy, constitutional change na of course kũrĩ ũcenjia nginya bill ĩmwe tũrĩa yagĩcenjirio kũrĩa ũguo ya IEBC nĩguo gũkorwo na committee ĩla andũ kenda gũthura ma-commissioner. It's very unfortunate ũkaga gũcenjia gatiba ti kũrongoreria Wanjikũ kana Kiptoo kana Moraa harĩa arĩ, tũkaga kũrongoreria kuongerera itĩ cia ũtongoria. Tũkona tondũ Gatonye ndaiganĩire handũ reke tũcenjie gatiba tũmwethere handũ tũmũkĩra rĩkĩo Wanjũria kana rĩroka gũteithia opposition kana ĩroka gũteithia nginya thirikari, ĩroka gũteithia mĩena yerĩ. No Wanjikũ ndarateithĩka handũ. Wanjikũ gũtirĩ handũ aroka gũteithĩka na kĩndũ gĩgwĩtwo Nandĩko tondũ ĩmwe ya maũndũ marĩa maririo Nandĩko nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cost of living. Cost of living ndĩrenda any constitutional change. Harĩ Bill of Rights tugĩte no mũhaka Wanjikũ economy yake ĩrorwo. Koguo gũtirĩ kĩndũ tũroka gũtitle. But in terms of atongoria, good for them. Yacenjia opposition gũkorwo ĩrĩ entrenched thĩinĩ wa gatiba. Nĩ marĩheagwo ngari, nĩ makũheo fan. Maseneta itũ nĩ magũteithĩka tondũ no hau metĩirie oversight fan. Thirikari ĩgũteithĩka tondũ gĩtĩ gĩkĩ gĩa PCS wĩtagwo Prime Cabinet Secretary, it's not a substantive Prime Minister, ĩgũgĩtwo substantive Prime Minister, ahota gwetherwo angĩ ake erĩ, gũgĩkorwo Gatonye nĩ akarũgama president, angĩaga kĩndũ angĩikĩria Coconut kana Stacy, koguo ĩroka gũteithia interest ya wanasiasa na gũka gũgĩka kĩndũ gĩtagwo power matrix in terms of ya kũgayana itĩ. But in terms of Wanjikũ, the main thing ĩrĩa Kalonzo athiĩte nayo na andũ Azimio ya cost of living, ndũngĩnjĩra atĩ cost of living ĩrenda any intervention ya ũcenjia wa gatiba, ũcenjia wa mawatho, na gĩkorwo policy thirikari lĩngĩũkĩte na policy cia gũteithia kĩndũ gĩgwĩtwo cost of living. Actually kĩndũ gĩkĩ kĩgiĩ Nandĩko gĩothe ithĩ tikĩo gĩtuonagia Raila for who he is.
akoretwo akirwo ni mundu rwirire hoto cia andu piu na ngeciria hihi ngoga ici heagwo agati ciama tondu niwe waigite andu moimire mirurungano andu makirathwo andu makiona uru uria monire no kube ona ti cost of living yatumaga imire barabara ni maundu make kiundu giki gitimuthukiirie biu kana hihi ona ni ithu tute atuire uguo koguo na gwitwo atianga maundu ma democracy no kono gukwirite ati Raila thaicile Raila maita meri, there is the old Raila and the new Raila. The old Raila ni uria warizailire kuma Ford Kenya na agithie agithandika kiama kia NDP na akihota. Hindi yo ni Raila uria weciragio horo wa democracy, ni Raila uria wohirwo tondu wa kuruirira bururi. Na kuma hau Raila ni agicenjetie muno purely on the account of age. Rutha ici gwiciria ni arakiona ni akurite laga gifight muno twaritaya na nginya hi gukiona takihurireire bururi tondu hindi wenge ndakuritie kono we Raila ungienda kuritire opposition kana thirikari ile la gwiciria ni aracokirie kiuria kiu tondu mauga even the best dancer know when to leave the stage. Koguo lake ndatigarite hanini muno ahanete herera active siasa. Koguo ni matuko make ma kuritaya. And now the new Raila, because yo dakwire ya age na kurikiriria la biashara ciake tolo buhuri wa biashara, he's now more of a transactional Raila. Ararora kiria kiho na ni okugite na dikoni atumire tumenye Raila no yatumire tumenyo nake President William Ruto no tondu kaundu gaka kana diko akarehete kugeria guturiza Raila. Utigale hindi lo ru Raila aroleka akimwira no mwaka kamundu kaundu kauge ko tondu wa maundu mene matatu base ya kolere hire thila damerite cost of living, damerite okoro wa extrajudicial kirilo racieka tudwa push yo lekyo ulo ladi kwegeka ati laru muno nadi kwera giuka guteithiriria atongoria vis-a-vis Wanjiku. Aya na ihenya wakiri mucemanio uyu wa abunge uroka o hindi iria president yaroigire abunge ni corrupt ne andu aungumania muno ni ureciria no ni discussion megukorwo nayo kana hi president no siasa arathakaga. Namba ya Vatican Homes ni 0707156813 ni dakwira mena muguda baruko gated community Naikuru hakuhi na Kingdom City kilomita 19 kuma Naikuru CBD eka ngima milioni 3 na nuthu quarter 3.4 nuthu 3.4 quarter 1.7 matredia muguda onyiheire quarter eka tondu ni marenda gukorwo kwina kirathi matirenda gacagi marenda handu hega hena kirathi. Na nikioigwa ni gated community, nikioigwa ni control development na mugodo na monene pia magakonderia quarter eka 1.7 million. Na baya thimo 0707156813. Yes, nyosia eno ne detwe kwaririo kana hiyo ndiguka hau tondu ni siasa ikoretwo igithaku. Wa mbere president ni araugire uria gukoretwo gugithie la mbere gatagati ka executive la legislature, which is very unfortunate. La elari move a pot koli la kettle black kala kwira nyoko kwira thafuria le jiro tondu macio ni maundu maria makoretwo executive la buke magika ni kugwetete nginya andu kuga ni maheagirwo mbeca kioro na undu uria uragitwikirire kiehali ati ikinyite ha nginya president akauga ni akuribota abuke hali ya Kenya. Kaithi ici thaici maretia kuria metagia ugikora president agikwa complain metirio mbeca mulori na kaundu kalathie la mbere undu horo wake hamuno. But in my own thinking hi ni kaundu hihi president atakwenda hi kariririo la no egola wabuke magiuke makiuge nao niki meragirwo niguo meke favor fulani. Kuririkana hindi ya finance bill, ni kuririkana hindi ya kindu gigwitwo gucagura gacagwa, ni kuririkana umwe wa wakiumbura no kiuga aruta wira ucio taritwa. Koguo no mwaka tumenye atiriri maya ni maundu makoretwo magithie la mbere na ni maundu ma gugikira Wanjiku guoya muno tuni gukionania ona tukiaragia uhoro wa gucenjia gwa bururi aria twihokete la mbeca citu no tongoria witu
matiroleka hi merede gucenjia, so it's very unfortunate. Tokinye hau akiri thengio muno no wathikiririo kiria-ini na no wageithio ni MC witagwo Grace City othe mauma mitambo. Asante sana tokinye hau thengio tuonane thutha wa mohoro ma thaa ithatũ DJJ nĩ gũkorwo ingira nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra mwena wa Dubai Ajira nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra kũrĩa mwena wa